Before. Na you see, the past is full of the past. Yes. You will never tell the whole past. You can't. There are so many details in the past. There's a lot in the past. Yes. But it's usually very close here. Kũririkana kũrĩa mũndũ aumĩte nĩgetha ndũgate mwerekera wa kũrĩa wĩkĩte atĩa Werekeire. werekeire. Ĩĩ. Ehe. Rĩu rĩ, thikũ ici rĩ, of course technology nayo nĩ ĩkorwo ĩdifferentiataga mũno mahinda maya tũrĩ na marĩa mahĩtũku. Thikũ ici mbica rĩ, it's not an overrated thing. Anyone can take a picture anytime. Anywhere you want. Yes. Hihi kũrĩa restricted. Restricted, of course, there are no photography zones like State House na mbaraki ciake Cia jeshi. Cia mbũtũ. Yes. Na installation cia gĩthirikari. Nĩguo. Ĩĩ, thikũ ici rĩ, mũndũ ena just a smartphone, you'll be able to even go live from wherever you are. You can go live from the arid areas of Turkana nginya highlands cia Nandi Hills. Yes. Ndio. Kwĩ ndĩ mbica ciarĩ cherished and overrated. Mbica. Ndwĩ mbica ciarĩ hard copy, gũtiarĩ kĩndũ ta soft copy. Abana. Yes. It was the film technology. Fuji film. Yes. Kodak. Kwarĩ Kodak na Fuji. Gĩka nĩ kwarĩ ĩngĩ wa Icio icio nĩcio ciarĩ most gũkũ locally. Na mũno rũgongo nĩcio cioĩkaine. Yes. Na ka container karĩa gokaga na mũkwa ũcio rĩ, nĩ gacokaga gakahũthĩka ta irengeri kana inya cia kĩ? Cia mbakĩ. We, mũthoni rĩ, no ko anonaga container kau, no ndoĩ kaumaga kũ. Ndoĩ gakorwo ke filimu yarĩkia wĩra. Actually gakorwo ge packaging ya film. Nĩ ka dark room. Nĩ film yakorwo na dark room procedures. It was black action na gakunĩko ka ngire. Yes. Rĩu kau karĩkia wĩra rĩ, mũndũ wa mbica rĩ, arutithia mũkwa rĩ, ĩ ciatwarwo dark room cia Ciathambio. It's called developing. Cia develop rĩu gũthambio kũu, nĩoya kau akanengera mũtumia mũkũrũ ũrĩa ũgũkunyaga kĩ rwara. Tiga rĩu arĩa tene makorwo na inya icumĩirwo irengeri iria cia tene, tiga icio. Rĩu gaka ga cũcũ wa ndirangũ. Aya thutha thutha. Cũcũ wa ndirangũ ũyũ wa mũiga ũrĩa augaga atĩrĩrĩ, "Cũcũ, cũcũ, nĩ sande na ũranyua mbaki?" "Ũ nyua na nyuagĩra o kũu kanitha, arĩa maume harĩa moke manjũrie." Auga ona agĩbatithio ainamĩrĩra rĩ, agĩtwo Miriam rĩ, ainamĩrĩire akĩmĩkunya. Tiho ngiuma mbica rĩ, you see, there were photo albums. People don't have them a lot nowadays, except rĩu andũ arĩa marĩ gatagatĩ ga the transitional years. Rĩu ithuĩ nĩ tũrĩ album. Of course. And I think we are probably the last generation Ya gũkorwo na album ya mbica. Album ya mbica. Kwanja rĩu nĩ album nacio nĩ ciaringanaga. Family yanyu ĩkorwo ndĩaiguĩte mũno rĩ, mwakorwo na ka mbica ĩmwe o page. Ĩkĩ haha. Gĩcekeri. Yes. Tondũ naho hatwarana na usito wa kimfuko. Nusito wa kimfuko rĩ, wokagĩra rĩrĩ, na nĩkĩo wakoraga family imwe ka album kao nĩ kau kanini, ona marekĩra ki na ndũgũkinya page 10. Nĩ wakorwo na kanini na bado mũtiraihũria. Mũtiraihũria. Rĩu tigĩra rĩu ya 3 by 3, nĩ ku wahumbũragia mwena ũyũ nĩ ithatũ, mwena ũyũ nĩ kĩ? Nĩ ithatũ. Ĩyo ndĩarĩ kũndũ kũingĩ. No. Na gwa itonga warutagĩrwo ta ithano, ũkerwo ĩno rĩ, nĩ coverage ya ũhiki. Wacera mũciĩ rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirakĩrĩ na a Netflix rĩ. Netflix ĩrĩa wathecagwo rĩu wakinya table room nĩ album. Rĩu ĩyo nĩyo yarĩ kĩrĩa hard disk, ũkamba ũkahingũrĩrwo. Good Doctor season 1. Kwanja rĩu gwĩ family ciakwa ciĩbangĩte, ũgakora mena album ya rĩrĩ ya it's like a library, it is itemized. Ĩĩ, nĩ itemized. Ĩno rĩ, ici nĩ ciao me ciana. Yes. Ũkona rĩu hehe ũyũ nake makai rĩ. Na nĩ ũkuona Njenga agĩire makai arĩ o mwana. Ehe, haha nĩ ndahona nĩ harĩa itangi-inĩ. And you see, album uhetwo album uguo ũcerete mũciĩ rĩ, you could create content ya mathaa 4 kana 5 mũkĩaragia. Tondũ rĩu nĩ no mũhaka ũtuĩke rĩu narrator. Ũhana rĩu mũndũ ũrĩa wĩtagwo Sir Attenborough. Nĩ Sir Attenborough ũrĩa wa Nat Geo, ũrĩa ugaga, "In the highlands of Kazakhstan lies a creature that has evolved over 2 million years ago." Na mũndũ ũmwe wa family e dedicate gũgũtwara through explaining. Akwĩre nũ ũramenya haha. Haha ũyũ nĩ ndamenya, ũyũ nĩ wa Caira. Ĩĩ, ũyũ nĩ ngũmũmenya. Ĩĩ, na haha nĩ atherete haha. Ĩĩ, haha ti rĩrĩa kĩandĩkĩtwo atanaiya kwa Smith Klein. Ũyũ nũ ahana buana. Ona ndigũkĩrigĩtwo kũngĩkĩrigwo nĩ mũrũ wa nyũkwa. It was an animate conversation, and you know it is an imagination thing. Haha naho rĩ, ithuĩ ndũkũririkana na mothori nĩ makuaga angĩkorwo nĩwe wakuire. Haha twarĩ kĩricũ kũgũranĩra mũragũri. Ndiũĩ kana nĩ ũraririkana. We ndwarĩ mbica-inĩ ĩno tondũ nĩ mwanyua hĩndĩ ĩyo mũgĩthiĩ na wamenja mburoti kuo. Gwĩ andũ aya nĩ macokire magĩtigana. Okaga gũkũ ngamba kweheria mbica ĩno ndĩmũkenagia. No, the likes of Kina Muthoni and their age mates should know this thing. It was like No mbica. Nĩ ta kwĩrorera documentary ya Narcos yothe. Na cai woka mũkamba mũgapũci. Mũgapũci na we rĩu wĩ kĩhĩ loko ũnihanihie maniũrũ hau atĩ ona wone mbica na mũgeni. Toka hapa. Kwenda wewe. Maniũrũ wewe. Kwagire hadafu ũũ mũrenda kuonia ageni atĩa emiũ toka ije tore rĩmwe aya nĩ marakaragia mũndũ. Haha rĩ, ithuĩ ndũrakĩririkana Bishop Muge hĩndĩ ĩrĩa okĩte gũkũ. Ihiga rĩa koine tũkĩigĩrĩra kanitha. Nĩwe ũyũ. Nĩwe ũyũ. Ĩno nayo rĩ, ndimenyaga wega nĩ kwĩrwo njĩragwo ĩ, no nĩ ndĩciragia nĩ Caesar Gatimũ e mũthikabu. Na nĩ wega ngwĩre, parish ĩno itũ yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ mbica ĩno. Ĩno nĩ ĩkoragwo kũndũ gũkũ, ĩno ĩkuo na kwa family rĩu ya mũthikabu ũcio. It's an exclusive. Yes. Ĩno nĩ ndathire nayo. Ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩmĩona. Yes. But it is also good to note ti andũ othe marutagĩrwo album tondũ nĩ wacera. Hapana. No. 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 That's a family resource. Ona nĩ waroragwo woka atĩa, ti ume na mũgũnda hau ugaga atĩ ndutĩrai mbica. Oh, yeah. Ona nĩ ũheo gatĩ harĩa nja. Ũmenye kũruta mbica icio nĩ gũcokwo library tondũ nĩ ciabangagwo. Na nĩ waigua wĩna a dedicated tutor to take you through. A narrator and the librarian. Nĩ mbica cia tene nĩ ciakorwo na date, mũhũri. Ĩĩ, kana kũ mũthenya mũna. Rũgene Photo Studios. Kĩbatithio gĩa Cege. Inoi yoge kũu kwanja atĩ kĩng'aragu na ndũrĩ kĩndũ wakuĩra andũ. No, kĩrĩa waũrwo nĩkĩo kĩaugaga kana nĩ ũkwamba kũheo ũhoro wĩgiĩ the internal details. You see, kunengerwo album ya family rĩ, no tarĩrio rĩ, that is giving too much literature ya family ĩyo. Kau nĩ kagutue ka mũciĩ. Waku. Ũramenya nginya athoni yao. Yes, na nginya their dark past. When they were struggling. No ũrĩ ona mbica ũri ũyũ nake nũ? Ĩyo cigana onania na nyina wa warĩ ngamenye. Ndĩmwĩraga nĩ andũ twarutaga wĩra nao ĩ. Njiguaga nĩ warĩ mũhiki wa Naroko. Akĩanĩrĩra we. Nawe nĩ wanagĩrĩra mũno. Rĩu ũyũ ũrona rĩ, tiga rĩu ũyũ, tiga ũyũ, wona ũyũ. Nĩ ngwĩraga nĩ ndĩ mwana Zimbabwe. They have their scandals there. Ũcoke ũheo na woka ũrũgamĩte. No, no, no. You don't qualify. He mbica wahingũra ũkaigua ciana cia ihĩĩ cia mũthuri ũcio ciaria. Baba ũyũ nũ twara mũcere na kũu. Eria maniũrũ hau. Ndũngĩconoka. Coria. No me kĩnuanuo kĩũru mũno. Mũgeni akũria tondũ nũ? Ingĩ ti njoki. Agwa kahũa kobi mbũri. Wariganĩrwo narĩ nawe. Maũndũ maya nĩ ũrakũra wakinĩ. Rĩu gũkũ yũĩkaine ũyũ warĩ secretary wa Paris. So, but therein lies a scandal. They had memories of the memoirs of their scandal and the happy heydays. That is the only way you could actually know your age trajectory. Ũrĩa ũkĩte wekĩte atĩa? Ũkũrĩte. Yes. Nĩ kwarĩ special rĩu ageni arĩa special macurũragĩrio buremu. O iria cia gũcurio rũthingo-inĩ. Yes. Buremu ũcurũrĩirio. Hey, buremu. Ũkerwo nĩ njũĩ ĩrĩa nĩ ngwenda wone ĩno. Tahura mbica ĩno we. Tahura hura ĩno. Mbica icio cia buremu ciothe ciakorwo na rũkũngũ. Rũkũngũ na rũrenda rwa mbũmbũĩ. Kwaya he mbũmbũĩ ho yakaga tarĩ bandage. They would not call that a web. Tondũ yahana tarĩ bandage biũ. Ĩno hau thutha. Ĩ ndwakĩona. Ĩno twahũrĩtwo twĩ civil service. Twĩna mũthuri ti Kĩbuna. Nĩwona gũkũ nĩ Kenya School of Government. Gũkũ kwarĩ Kenya School of Government. Twathoma gũkũ na Brigadier Okumu. Wamona. Ũyũ nake mũtikirigĩirwo mũno nĩwe. Thaa ici rĩ, ũyũ ti kĩera-inĩ. Ũyũ rĩ, nĩ matere wa kĩreri. Iria nĩũramona. Na matiarĩ akũrũ haha. Bana, twakĩrĩ andũ anini. Ona kaĩ menyaga mangĩrĩire kũ. Ũyũ rĩ, ndũragĩbatara kwĩrwo ũyũ nĩ mũrũ wa Njindo. Ũcio nĩ ngũmũmenya. Ũyũ akĩrĩ wa Njindo. Ũyũ nake rĩ, ndũrakĩmuona. Ũyũ ũyũ arĩ Kĩhĩka wa Kĩmani. No. Ũcurũrĩrio frame. Ũkeretherwo. Na ũgatarĩrio kahora. No, that, And you ask questions. That was like being ndũkĩta kũheo access ya thebu. Kuonio mbica cia family. No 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 ũkamenya mũno. Yes. Ũkona nĩwona ĩno nĩ arati ĩrĩa yarĩ ya mũthee. He mũthuri ũmwe uga atĩ nyanjiona twĩhanga nĩ tũngiauma nja. Ai nĩ sawa. Kũmĩrora nja. Tiĩ ndakĩmahũnia. Aya, ũyũ tiga ithuma kĩmumu. Aya. Ĩtatiga. Na kwĩ hĩndĩ we woyaine na andũ. Ũyũ ti athama gũkũ. Ngwĩra atiga nĩ harĩa bũrũri ũyũ wagũkire hĩndĩ ya Nyayo rĩ. Ndio. Twathiĩte wega mũno. Ũyũ rĩ, nĩ ndĩrahĩtia kana nĩ harĩ thuku. Ici cibatie gũkorwo ci wa kaibu. No rĩu nĩ ũkĩte na uzito. Tio twarutĩrwo mbica hau na. Hapana, tio ũke kũu na farm produce atĩ. Atĩ ũkire na igwa ciohetwo na mũgoto atĩ wewe uende vile ulikuja. We nĩweterere gĩkombe kĩa ndubia. Eh, kĩa ndubia no kũnyuĩra nja. Na mwarie rĩu maũndũ roko. Very local. Ta nĩ kũ kũraugagwo mbu. Ĩĩ, na mũranie maũndũ very nĩ kana kwanyu kwĩ mbura na nĩ arona kwanyu. Thaa 8:41. Nĩ kũ kũraugagwo mbu.